Kuigithia na kana nie gutura atiriri anjiririe kuigithia ri na bata wa gukigithia mundu munini na ona mahitia mara tugikaga tugithie kuigithia na kuria muna wa ngundu maundu maingi muno makiria no turio hau kurikania tikihumunia gutariria nie gucoka njuke nyitiriire ciringi 150 ne nioyo haha nacio ndicinyitiriire ona mbeca cino ikorwo ciaku na njira ya kuingira kuria thini wa paybill wekera paybill ya 7716393 ita paybill number yaku account name ukandika kigo pata ugekira ciringi 100 na nie gakorwo gigutuga na ciringi 157716393 account name pata ciringi ciaku ugekira 100 na nie no cizi wangethenga gutuga na ciringi 150 toria ngokienda gutuga muhotani witu wa muthenya wa umwire niwe Brian Kagiri nyamba yake gakirigia na 474 niwe wakihotanira mbeca ici na niwe gandike munegeria mbeca ciake. Brian we mwega? Good morning Brian. Good morning. We mwena uriko Brian witu? Ni Kiawara. Kiawara ku ni county riko? Ni county ya Nyeri. Aha, no kiro wega. Iyo wega. Nikiwikaga ku? Njaturaga bau. Niguo. Ataturekana ni ukoretwo ugikigithia na mwena wa pata rucini rwo muthi? Pata ni dako ndathaka. Aha. Na ndathi kuria kwalipa na M-Pesa. Niguo. Ndekira paybill. Niguo. Ndekira 771. Niguo. 6393. Ndekira pata. Niguo. Ndatuma ciringi 100. Niguo. Na nirukire kego tuge na ciringi 150. Gai, ndiri yakwa. Niguo ni ciaku mbeca baribari. Rucini ruru. Niguo. Gai. Ni ukoro one. Karibu sana. No ukoro na muthenya mwega no githie na mbere na guthaka. Thank you. Asante sana. Okay. Ona murari wa Kameme TV no ukoro gikia na cekeri inge o ta icio kugithie na mbere na gwika o uguo na tugithie na mbere ni wega nguririkanie tukire live kuria mwena wa Facebook page itu no waranirie na ithue no ukoro gitwandikira no turere kugerera rwenda rwitu ni www.kamemetv.co.ke na ni Agnes Nonsizi no njaririe kundu guothe no rukire kiru tuthie twaranirie na bwana Kamau atwire uria kihana. Kamau? Yes. Good morning. Morning. We mwega? Kabisa. Kuria waima ni kwega? Kuria waima no thai muingi na gwicokaria Ngai ngatho. Obuthuka county riko? Obuthuka county ya Kiambu. Ndoga county ya Nairobi. Ni Guo tuka kumatha. Guo tuka umatho na wambe ni kwamba kwira president witu. Niguo. Happy birthday na nitukwendete na twakuhoera Ngai akuhe matuko maingi. Niguo. Yes. 60 miaka 60 ni kirathimo. Miaka 60 ni kirathimo na no tuge so far so good. Ndore tungika mwega muno thiini wa bururi wa Kenya ni kuhoera atongoria itu. Niguo. Tucoka tumenya gutiri bururi ungi tugakorwo naguo. No uyu tutirathama koguo ni the possibility itu twita a Kenya othe. Niguo. O hwaini ugaturia maru ukahoera bururi uyu witu tondu gutiri kundu kungi tungithie. Niguo. Kenya is our motherland na gutiri handu hangi tungithenga. Niguo. Na makiria ma mothe ri twendane. Tondu Kristo ni wendo koguo twendane. Koguo ni njugaga wega mundu uria ungindeithia muno ni mundu uria tuikaranagia nake. Niguo. Ingiaga cumbe gwakwa ni waingithi kuhoya. Ni mamuriganio witha. Na muriganio ki witha. Koguo tigetikire politics na maundu maria mangi moke matutenganishe. Tukayanie. Koguo eke tuikare twi hamwe, tuikare twendanite na ona after githurano kia August next year bururi wa Kenya ugakorwo wi. Makirone take haraihu na no rucio riu December kuhiriirie. Ni agetigie mieri 10. Igetigie mieri na mieri 10 ni minini muno. Ni minini muno. Niguo. Koguo na undu uri wa bata muno ni ati mundu uri ufati go protect muno ni neighbor yaku. Niguo. Yes. Kibo magithie kama uni twajirie. Na twajirie kuhunjia. O magithithire wa kamera ya mbere. Thengi muno mwiroreri wa Kameme kiroko kio muthe marito makwa jetagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Tukoragwo kure mwena wa Roiro 4th floor. Nyumba itagwo Dhahabu Greek Tower hakuna stage ya reri kana kure mwena wa Thika building itagwo Erika Plaza first floor. Ni gukora andu me kuu na ni magutungatira wega. Turacokeria Ngai ngatho tondu wa kamweke gaka. Dhahabu ni kwega? Dhahabu ni kwega. No thayo turacokeria Ngai ngatho tondu wa mwaka uyu mwega. Yes. Turike twarie horo wa kuigithia Kamau tondu uigithia ni wa bata kana ni njira ya migunda kana ni njira iri ingi ni wega mbeca cia mundu ikumuciarira. Mugukuyu igaga ati njuguma njega
yumaga ikuriro. Yes. Ikuriro riaku kana he ikuriro na ikuriro riaku ri ugikura ri hihi ona ni woi uhoro wa kuigithia kana ni mwaka uriku kana ni wina miaka iriku wataukirwo hena bata ngorwo na kindu ndiraigithia ni undu wa uturo guka. Okay. Ni thabari yakwa ya ugithia ndambemberie kindu 1998. Niguo my grandfather joire na pick up yake. Akindehe handu hetagwo bypass. Ndio mauma ku. Tauma kure gwitu, tauma kure Gatanga. Akindehe ha bypass. Niguo. Ade ha bypass ri. Twambindwo tutige ngari farafara tutureki maguru. Iu hau ni hare hakoragwo na petrol station itagwo Kobil na hau thutha. Niguo. Na agithia kigura ikemwe. Actually muthenya ndari private toni ndakuire mbeca ici na ni kahwa 1998 ngiri kari na mbeca nyingi muno. Moswire ni konia? Kana ka paper bag. Agithia ikora muthuri ware munata wake na ni arahurukire. Pole sana. Akigura mugunda yari ikemwe. Ndio ciringi ngiri 250. Ikemwe. Adi ciringi ngiri 100 ero yake ndi kuma Thika Road kuma bypass. Niguo. Muthenya ungi ndathi kurora broti iyo ikewe mwari ndiakurire ndio milioni 95 ngina milioni 150. Wow. Kuma kwigiri 100 kuma kwigiri 100 miakeo kogo biskari thini waka mwena wa investment ri ku investment maita maingi muno kwi andu ma prefer guthi investment na government board makagura ile mari hego ritana ni thirikari uge aka decide guthi fegi agakadegitagwo lock area usaveaga saving account no kasi lock for 3 months or 6 months or 8 months na after few months wakoro ukiriho after mwaka umwe kana miaka iri wakoro ukiriho na interest maybe ya between 7 to 12% per annum ni urikorwa ukiona returns na kwina ndoge ma prefer guka kwa stock exchange magoka mageka kindu gitagwo ukagura share ogota ta share ya Safaricom umuthi kuma ciringi 10 ruci ringi kauma ciringi 12. There are people who trade with that. Kwa ndoge mathia mageka kindu gitagwo investment cia thini wa forex kuthaka na bitcoin besa kuna investment nyingi muno no waro investment icio there see advantages ciacio na disadvantages ciacio growth yacio ri ndikoragwo kindu ugi predict uguo muno ati ungikoo wina surety ndaiga mbeca ciakwa ndiramenya thirikari nikahe ngiri percentage 4% kana 10%. Neo ni ondu ingi njiraga andu ingi mundu akinya miaka 70 mundu akinya miaka 60 ta president witu ubati guthi ku invest kindu raona kindu o muthenya urona kindu gitagwo cash flow kindu kirakuhe sekeri cash flow ton mundu agukinya miaka 50 mundu agukinya miaka 60 ndenda gutinda strain meciria make muno onoko ne uka kuigithia thiini wa mugunda ri akuigithia thiini wa mugunda tutondu wake mwenyewe ni tondu wa ringi njiaro ciake yes no ri ungikona warabatara kindu kia cash immediately no mu advice ya thifegi athifegi aroku mbeca ciake saving account ne ukorwa kiheo agure shares cia Equity Bank agure shares cia Family Bank na agure cia kure kundu gothe kugikorwa ri ne ukorwa kiona ringi between 5% to 7% kuringana fegi uri ikoragwo ikihana return ciacio na kuna investment opportunity nyingi muno no iri ikoragwo sure no umenyaga ndugute mbeca ciaku wega na ni utonga waku ni ugukura na ihenya uria ukuhoteka ni investment ya wigithia wa migunda na investment ino kene mundu afatara gukorwo ena kiori ni kurora mitarata ni kurora ni ugeka kindu gitagwo due diligence na hani handu ingi metigira ingi kuigithia thiini wa migunda kona terere ukaigwa mundu aigithiria akeiyo ugiakeigithia akienderio rera ugiakeigithia aikora brot yake erito ihaha ni athiria ine no na there's so many dynamics na andu ingi ne makomena panic magicire horo wa kuigithia thiini wa migunda no ugitungana na andu na mundu reliable na company reliable na nikituraga andu ingi atiriri twita Dhahabu Land Limited tugaga we are your reliable investment partner kuna mundu guka office gwakwa ndore age bracket yake ndemure atiriri
na igicoka thutha hanini atiri thiini wa investment ya mugunda ri do investaga wina target ati rucio ni ngona magetha. It is a long term investment. It's a long term investment ri no to rio thia kundu ta Britam ukenderio investment plan yako ukambia policy ya gusavira mwana ukambia gusave miaka 10 miaka 5 ndia murata wako korwo wi mwega muno arutaga wira ucio witagwo GM wa Britam mwagoro gore mwana wa thika, so they do that. They moka magagutariria no woka investment ni ya mugunda ri it is a long term thing no tauguka 1998 ri na umuthi ni 2022 ri ni makiria ma miaka 22 thaisi na ni ahota kugetha makiria ma milioni 90 nona ko ageuga ni akonde 207 ri ndangionire ringi mbeca icio, ageuga ni akonde 2012 ri ni ringi angionire mbeca icio no kathini wa investment ya mugunda is a long term thing. Kila mundu abatara gwika ri no due diligent ekaga makiria. Yes, uthuthurie makiria na njiraga andu na njira miroreri wa Kameme TV mugunda ti mugate ti uri wazirige 55 no kigura mugunda tiga ukorwo wina haraka. Take your time, do your due diligence. Etha kambuni yo ri ni register na thirikari ya Kenya. Office icio ciao ri cikoretwo hau mahinda maigana ate tondu ni koraga mundu ni iga office ha muthenya wa umuthi na yuma ya gukombora muthenya umwe kana wiki imwe biashara yarika ri agathio ugiuka kurora office iyo ugakora ina yaigirwo kindu kingi hau, so ugeka due diligence waguma gwika due diligence yo ri kurora office iyo yao ri thie mugunda wone onio bacon yakwa yumite ha igakinya haha metit matha title deed ogo matikite subdivision thi wike search soka kuo uriririe mugunda ucio ni wa mundu gakorwo i mundu wa guikara oguo ati weterere uguo kiria wareherwo uheo kiria wareherwo. I've made me ni ona ni ndakona ti ndakona ore au ni gutera gasuri maitia maria wekire na ni Kameme TV turathi na mbere na kwarania na Kamau akora mwena wa Dhahabu Lands Limited turari horo wa Kuigithia no ukoro kigithia na njira nyingi muno makiria na ona gukigithia na mwena wa ngundu tondu ni wega ugakorwo na kindu urarongoreria muthenya wa rucio na ndirikanie tukerio na cia kuigithia ngumenyithia tende na ciringi 150 na gukunengeria kahinda takiri kuraihu ndakorwo ngenengeria murore witu kure mwena wa Nyeri ona no ukorwo mbeca icio igiuka haria uri ririo kuingira thini wa M-Pesa yaku ni huthu muno makiria uthi haria ha pay bill wikire pay bill ya 771639 ucoke wikire account ipata na ciringi wikire 107716393 account ni mwikire pata na ciringi wikire ciringi ciaku 100 na ni nonsizi wangethe ngoro ngigutuga na ciringi 150 kahinda gatakiri kuraihu media shige Farmhold Ventures Limited umena Masinga Meadows phase 2 shine broti cia 50 by 100 kilomita imwe tu kuma farafara-ini ya Arami na ni urari ha ciringi 100 ita deposit urari na ciringi 100 ukari ha deposit ya ciringi 50 icio ingi ciatigara ukari ha wakahinda ka mieri 6 ni kuheo discount we uragura cash na we uragura na kiama kana muragura na munyithanite na gikundi giaku na broti ci kundu kwirige tondu kwina mai kwina thitima kwina maundu maingi muno marigitirie broti ici no cione muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kuma thaa 2 cia rucini na ndio guthie kuna broti ni gukorwo ugifacirirwo mwena wa Raji na office ciao imwe na Waruiru town ni Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya cooperative ugikienda gwitwara kumwaranirie nao no ngenda kumahorera thimu namba ciao cia thimu nicio ici 0704 554433 0704 554433 kana 0703 554433 0703 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own niwega ukigithia nao nigetha ukorwo na kanya ha ukorwo ukigia na broti ici tuthi na mbere na kwaraniria na Kamau wa Dhahabu na gakumenyithia tukire live kura mwena wa Facebook niwega wikie muhwa waku kona kiuria niwega utukirie ku nigetha tugithie na mbere tugucokerie Mawa gweta he miaka gwetire miaka ya 60 kwambata miaka ya 70 kwambata no ni njui ana ataramu ni maugaga ni wega kwanjia kuigithia
wanyita mucara waku wa mbere tiramakania kana ni thiini wa mugunda kana ona hari handu ungikienda tondu hi mundu riria anjia kuria mucara wa mbere ri nduri na mahitaji ari ha nyumba well rĩngĩ ũrĩa njĩraga mũndũ nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nini ciringi yothe rĩ nĩ ũrĩa ũmĩbangaga na nĩguo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ndũkaneterere kũigithia atĩrĩrĩ ũkona wĩna mirioni 1 bengi kana wĩna 100,000 bengi kana wĩna 200,000 bengi with the little that you are getting na kĩrĩa kĩnini ũrona onogo no ciringi 10,000 kana 20,000 ũngĩhota gwĩbanga na kĩrĩa kĩnini ũrona no ũkorwo ũgĩsave kĩrĩa kĩnini ũrona no ũkaigithia ciringi yaku harĩa ũramenya wĩna sure bet hani ha gũcokia nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkũria ũtonga waku no hata gũkorwo kwĩna mũndũ wandĩkĩtwo house girl nĩ nyũmba mũndũ ũcio ndararĩha rent ndaragũra irio ona rĩngĩ thabuni rĩ ũrĩ o kũu gũtirĩ maũndũ mothe mucara wake wĩ intact ũguo ogo rarĩho 5,000 nĩ intact ogo rarĩho 10,000 nĩ intact no ũcoka ũkamenya atĩrĩ kwĩna mũndũ rĩngĩ ona wĩ kwanyu mũciĩ wĩ kwanyu gĩcagi rĩngĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa kũngĩ ũngĩkorwo rĩ nĩ ũrĩmaga avocado nĩ ũrĩmaga macungwa kĩrĩa kĩnini ũrona wĩ train gũkorwo wĩnaga project wĩnako project niyo ukamenya ndona ciringi 1,000 for example ukereha ukaruta gicunjĩ gĩa 10 o kũrĩa ũthiaga kanitha no nginya ukehirika ukario wa theru ciake ukareha ciringi 100 ukareha gĩbungo gĩa 10 kanitha kũrĩa ũthiaga ukaruta gĩcunjĩ gĩa 10 watigwo na magana kaigana 900 niguo ukereha ciringi 200 we mwenyewe iwe mwenyewe ugasave ciringi ta 300 rĩngĩ ta 200 500 rĩ ugakorwo wĩnaga project ũreka niguo okorwo nĩ ta kũrĩha broti wakorwo nĩ kũrĩha ũrarĩha broti okorwo nĩ ta handũ ũreka kaũndũ ũgatwara mbeca icio hau ũkeruta kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo na kĩrĩa gĩkwĩra no zinsi gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nini niguo umuthi none account yaku ĩraingĩra mbeca nginya bengi gakũhũrĩra thimũ no ũngĩaga gũcibanga mbeca nĩ cithũire kwanangwo mbeca nĩ cithũire mwarunyo mbeca nĩ cithũire mwĩtĩo niguo na mbeca nĩ cirĩ matũ nĩ ciguaga na mbeca ũngĩaga gũkorwo wĩ very careful mbeca nĩ cirĩ rugarĩ mũru mũno no wone andũ ta meteciragia we no matarĩ kĩo ta kĩrĩa ũkĩraga nakĩo kana koguo ũrathiĩ na mbere na kũgĩa mbeca niguo thiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kwĩnyihia tondũ mbeca nĩ ciendete mũndũ mwĩnyihia niguo na kĩnjokere kiugo gĩkĩrĩ mbeca nĩ ciendete mũndũ mwĩnyihia no ũndũ ũngĩ wa bata mũno nonsis kĩrĩa kĩnini ũrona thĩinĩ ũgasave okorwo nĩ ta gabũroti kũu karendio 100,000 ũgathiĩ ũkauga atĩrĩ niĩ ndĩrĩonaga ciringi 500 daily ũgakama ciringi 500 daily mũico wa mweri nĩ ciringi 8,500 ũngĩka nĩ almost 5 times that ni 15,000 ni 15,000 niguo 15,000 yes niguo koguo okorwo broti nĩ ya ciringi 100,000 rĩ ũrabatara mĩeri 100 kũrĩha na broti ĩyo ũkũbatara kĩndũ mĩeri 5 kana 6 no wakorwo rĩkĩtie kĩ balance ĩyo yothe na mũndũ nĩ kwĩyuma eyumaga na kegataki gatithiraga niguo kegataki gatithiraga waria ma niguo koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna potential na nĩ ithuĩ twĩna hinya no hote gũkoma mathaa 3 kana mathaa 4 no mũthuri wa mĩaka 50 ona angĩenda ndangĩhota nĩkĩ tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũrarega ũcio angĩaga gũkoma mathaa 5 kana mathaa 6 kana mathaa 7 ndangĩkinya
miaka 70 akuhorera gatagati no ringenda kwira mbeu njithi we wita muiritu we wita mwanake we urahikanirie juzi na we wina kihiko na we wi kihiko-ini kana utari kihiko-ini undu uria mwega wa bata muno learn to save learn to invest kuhonokia kanyamu niguo na neke gikwira nonsense ono gikoro ndukanetikire ciana ciaku cikuragia atiri baba kiutari hakiri kaya angiri baba wa uria gikate kawari ku niguo tau ithuĩ no tũwage ciũria ci no harĩ ũguo rĩmwe ũkaigua gateirwo kũrĩa gukarĩ arĩ Kenyatta akĩheana mĩgũnda ũgĩetũrwo ng'ũndũ na njiguaga tene rĩ andũ arĩa maheagwo bypass njiguaga kwĩ mũthuri ũmwe waheirwo mũgũnda akĩheo ĩka 200 akiuga niĩ ndikwenda mũgũnda ũcio kũu nĩ kũmena wamena ni ndwaraga tũndũ heka twe na noguo muthuri cio amwikire wega agithia akiheo ika ki ciake 20 no ika magana ugikombe ika magana ika 20 gatundu na ika magana meri bypass ni wakiona nona Kamau he andu ingenda twambe tugwikate turore ni tondu mabata makwa na maku matihanaine no gukorwo ni bata wakwa munene ni gukorwo na nyumba hena mundu bata wake ni gucoka cukuru hena mundu bata wake ni utiganite hihi mundu ni agirirwo gukorwo akigithia kuringana na uria tondu kaingi turora katika Ngai kama wena eke mwe na guku marindi ni riu ngathie ngoya na ningi tokorwo tutiratwarana ni wega kwimenya wita mundu nigetha umenye atiriri ni ma ni nguigithia no nguigithia kuringana na uria mabata makwa mahana mundu refati uko compete nake niwe mwenyewe the biggest competitor of your life it is you yourself wewe mwenyewe ni mwenyewe we don't need compete na mundu ni Iran we are githuko kiugaga atiriri tugathuka kadekani ndathome we are uniquely designed to learn our own race ni data nonsense ogoronyo na gaciringi 10,000 ici ni cio ngubangira niguo ogiko kama wona gaciringi 100 ni ciake icio ni ciake na rĩngĩ na mutumia wake na andũ wao agĩgwo nĩ akũmahe no ni ndona ciringi 10,000 ici nĩcio ciakwa ici nocio gũteithia andũ aitũ ici nocio gwĩka maũndũ marĩa mothe gwĩka ũgacibanga no no uge atirĩrĩ ni go invest as per now go invest na mathomo njĩke degree ndauma gwĩka degree njũke PhD ndauma gwĩka njĩke masters ndauma gwĩka masters njĩke PhD nduĩke doctor kana nduĩke professor Murari wa Kameme TV tuthiete na mbere na kwaraniria na Kamau turari uhoro wa kuigithia ni kuigithia na njira nyingi na muno makiria gukigithia na njira ya ngundu na twagithia na mbere na kuga o mundu akoragwo thabari-ini yake thabari yakwa na yaku itikihanaine kugwa ni kuigithia kuringana na mabataro maku thiini wa Kameme TV na sikere cia kuigithia no ndathi na mbere na gukuririkania ati ndiragutiga uguo ndirakunegeria ciringi 150 iria ingikorwo iciaku ni gukunyitira ngunyiteire na ni njira ya kuingira kure thiini wa M-Pesa ugekira pay bill ya 7716393 account name wikire pata na wikire shiringi 100 wigithie na ciguciarire shiringi 150 ni 7716393 account name ukwandika pata na wigithie shiringi 100 na ni ngunegereria shiringi 150 kahinda gatakiri kuraihu gukihanyuke wike owo no wigithie kure mwena wa Dhahabu Ventures Limited arĩa mena Masinga na ni Meadows phase 2 buroti cia 50 by 100 cia kilomita imwe tu kuma barabara-ini ya rami uranegerio na shiringi 100 ukariha deposit ya shiringi 50 balance ya tigara ukariha gwa kahinda ka mieri 6 uraheo discount we ukugura na kiama na kana munyitanite na gikundi gyaku kana we ukugura kashi na ririkana ati broti ici kundu kuirige kundu kwina mai kundu kwina thitima na maundu maingi marigicirie broti ici na no ucione muthenya wa Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini ni guthie kuona ni ukuheo raji na ugithi kuona broti ici ndurarihio onaki ungenda kwaraniria na Dhahabu Ventures Limited no mahorere thimu kugerera 070455
0704 554433 kana 0703 554433 0703 kana macerere wabici ciao kuria mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza gorofa ya keri kungethanira na bengi ya Cooperative. Muroreri wa Kameme TV twitikirie twambe tukirio hanini tukude tumae twina Kamau tugicokerera no tuguthie na mbere na kurora miekere ya iho ya we ungigithia ona kana ni mwana wa ngundu na wagirirwo hihi ni kurora maundu mariko thina mbere na guikara thini wa mutambo tugucokeria thutha wa kahinda gatakiri kuraihu. Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. We are in a school Kileleshwa kindergarten, and we are here to make sure kwamba hawa watoto siku ya leo wanapata nafasi ya kujikinga dhidi ya virusi vya corona. Tukianza kwanza kuna tangi pale nyuma yangu. So watatu has made it that sahi piping ya maji imetoka from the borehole to that tank, and every day tuna maji. We found there were some needs that were not had not been highlighted, and even if we make the ablution blocks and we leave out some things like the hand washing center, so we thought it's better to just give them something that is for them, so that everything, the toilets, the sinks, all the equipment that they're going to have. The meter starts again at 0. Fires across goal, and Sterling's there to beat it. Where are the sandwiches? Did someone say sandwiches? Hey. See these sandwiches? They have gone to groups of school, Lala. You can say that again. It's Broadway's 50-50. Ni mkate ingine tamu tu sana. Imemixiwa na white flour na brown flour in every slice. Jibonde V50 with the tastiest bread in town, with less sugar, enriched with essential fibers and nutrients, and packed with energy. Broadway's 50-50, the best of both worlds. I'm finishing for everyone, I swear. Broadway's, baked with heart since 1958. Jetawa Paulo Gesoe, kumaitora ria murango kubwa andu etagwo Karambi. Tukite guko kwa hauru kugira nduthi yakwa ndiragurire na thoko ya thi na ya mwanya. Ya 1,500 ma 10. Nduthi ino yakwa ni kundeithia kuruta wira nayo. Gukua andu, gukua mirigo. Tondu ndaruta wira na mugogoteni. Na ndirageragia uria ingiona mbia njigirire leo nduthi ya roni. Ndihagio kahora, no Ngai nĩaragiokire. Bid now. Nduthi njega ya biashara TVS thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill ĩkĩra 77892. Account name ĩkĩra kiugo nduthi. Ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya. Amount ĩkĩra ciringi 20. Auction ya nduthi nĩ o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid o rĩu.
Mwiroreri wa Kameme TV gakioko kire mwega muno makiria tuthiite na mbere na kwaraniria na Kamau guku thiini wa Kameme TV tukiaria shigi Kuigithia na muno makiria kuigithia ni gwa bata na kuigithia na njira ya mugunda ngudu na ni gukorwo gitwara ni maundu mariku wagirwo ni kurora tondu twanaigwo nake na korwo agika tumahitie uguo ni gutariria mahite maria na korwo agika na ni maundu mariku agwo ni kurora riria kwenda kuigithia na njira ya ngudu na no turaria shigi kuigithia na njira ya shekeri iria ungikira shiringi ciaku igana rimwe tu iguciarire mbeca ciringi ngiri igana ria 50 riria waigithia kuria kwa paybill ya 7716393 ucoke wikire account pata wandike wikire ciringi igana rimwe na nie gukogona kana ikoro iguciarira ciringi ngiri igana ria 50 ni 7716393 account name ukwandika pata na cio ciringi ugwikira igana rimwe na nie koro ngigutuga na ciringi ngiri igana ria 50 ukoro kianjiriria ka project gwe kodo koro kirihaga thiri odoro thongenda gwika hari ciringi igana ria 50 ni besha njega ngamenyithia ati Ngai ni arikanite andu ake ona kwina morito maingi agacokia mahoya maku agakumenyerera agakuhonokia ni wega tumucokerie ngatho rathima uri urakuhurira thimu murata waku kana mundu o wothe na rwimbo ruru rwa mahoya rwa wakabura Joseph nigetha wamukire rwimbo ru thimu-ini yaku ta skiza tune ukuhihinya star 811 star 30 hash star 811 star 30 hash rurathime na rucanja muri aria marakuhurira thimu na nguririkanio ringi ukuhihinya ki star 811 star 30 hash nigetha ukorwo ukiamukira rwimbo ruru mahoya rwa wakabura Joseph na rwimbo ni ruo ruru Wi mwega mwiroreri njitagwo wakabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo mahoya ni Ngai ni aririkanite andu ake ni atucokeirie mahoya ona gwi kurito na kwina COVID-19 ni atuhotanire agatuhe ugima wa mwiri ungienda rwimbo rwa mahoya rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye star 811 star 30 hash oringi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 30 hash na rwimbo ruu ni ukuingira thimu-ini yaku ni mona yugage ni mahoya matumito kinya hau kinyire mahoya maria matuire mahoya tugithiite o wega mwiroreri wa Kameme TV rwimbo no rukorwo skiza tuni yaku kuguo ugike ogwo na ni wega kiriko ni thiri ndikinegerie muhotani witu shekeri ciake ciringi ngiri igana ria 50 na njira ino ya ni huthu muno makiria kuingira kuri thini wa M-Pesa riria wetio paybill ugwikira 7716393 account name andika pata ikira ciringi ciaku igana rimwe nawe ukorwo ugikihotania toria Banse Jerry ihotanire mbeca ciake Banse Jerry ihotanire mbeca ciake ciringi ngiri igana ria 50 na ni wega ndikinegerie Jerry witu mbeca ciake Jerry we mwega rucini ni kwega muno warahuka we mwena uriku mwena Naikuru kuhana atia utire na uru kwina mbura aca no kariua i niki wikaga ku Naikuru Jerry ni kuhurira andu nguo ndi urokete ni uguthiete rucini aca dino no muthi ni no ni uguthakite pata guthakite kiroko weka atia gathie M-Pesa gathie paybill gadika 771 393 account gadika pata gekira ciringi igana niguo Jerry ne biashara re kugenda kuiga kana kaundu kare kugenda gwika kuingira hoteli nene muno kwanja niguo kire ke hotithia kiroto giaku wanjirie thabari yo na ciringi ngiri igana ria 50 ate haya igana ria 50 fio ona nikakanjia rucio Ngai ateithia ri ni wega na mwathani ekwa kirathima wira wa moko maku no githi na mbere guthaka amen Amen. Getide wega Jerry. Na retaguo. Asante.
Karibu. Ona imirori wa Kameme TV no ukorwo na kanya kau kugithi na mbere na gugika oguo tuthie na mbere na kwaraniria na Kamau cigie wigithia wa ngundu. Muri jumu na project nyingi muno makeria mwana wa dhahabu. Mwana wa dhahabu tuna project nyingi muno. Niguo. Na tuna project kuna mwana wa Nyanyuki. Aha. Mwisho wa reri. Mwisho wa reri. Uri arahane tu, jiguane tu. Kuria maisha mako merada. Soft life. So ina kwi opportunity nyingi muno cikoro kure mwana wa Nyanyuki. Mostly todo wa tourism. Niguo. Kwi riera riega. Kwi no to mundu to andu ingi makoretwo me health conscious muno. Na kundu kure gutire industry is industry free. Kogwo kwina kariwa kega, kwina ka breeze kega ka Mount Kenya. Niguo. Na wi maguru-ini haria ni handu rona view njega ya Mount Kenya. Ko andu biskari ni mendete Nyanyuki. Na kwina kanyaga guko kwina mabiashara marakura. Na ni town irakura muno. Niguo. Na kwina development nyingi cirakura, barabara Rimuruti highway guthi kuma Nyanyuki guthi Rimuruti ni irekerwo rami, Samweroto Academy ni cirakwo mwena ucio, kwina andu mambite gwaka holiday homes. Olpajeta Conservancy hau hakuhĩ na mũgũnda ũcio witũ. Wauma hau nĩ gũkora Mount Kenya Safari Road ĩrĩa mwena ũcio. Kuna andũ maraka manyũmba kũu thĩinĩ. Koguo there's a lot of development cirahanĩka kũrĩ mwena wa Nyanyuki. Na ithuĩ ta Dhahabu Land Limited kĩndũ kĩrĩa tũroraga mũno rĩ nĩ kũrora opportunity iria mũigithia angĩũka aigithie na after mĩaka 2 kana 5 angĩka rĩ one umithio wa mbeca ciake. Koguo to mũgũnda tũkwendagĩria opportunity. Ni mieke ĩrĩa ya ũigithia ĩkũrĩa nĩkĩ kũngĩhanĩka, nĩ development irĩkũ cirahanĩka. Ũngĩigithia ciringi yaku haha rĩ after mĩaka 2 kana 3 kana mĩaka 5 nĩ ete gwakorwo ũkĩhanĩka. No twĩta Dhahabu Land Limited kĩoneki gitũ kĩnene mũno na wĩigĩrĩrĩki witũ mũnene mũno twĩta Dhahabu Land Limited nĩ kũ make sure handu hothe mwigithia aroka kwigithia ni arona umithio wa mbeca ciake. Na to umithio tu wa mbeca ciake, after miaka 2 kana 3 ri ni akuigira njiaro na njiaro inheritance itageka atia itagathira. Na ni wigirĩrĩki na turaga aigithia aitu othe na mwirori wa Kameme TV kiroko kio mothe ugiuka kugithia gwa Dhahabu Land Limited to biashara tu ya migura twikaga ni to make sure ni twakwa advice accordingly. Kwi mundu guka office mwira atiritie kugithia project ino igithie no. As per now to Dhahabu Land Limited tutina project suit your needs the handu hana ikondo muna. So we offer free consultation. To biashara tutukoragwo biashara ni tundaga ku make sure mundu wothe uraigithia no kugera moko-ini maitu tuta Dhahabu Land Limited ri ni akone kauga atiri kuna ndatunganire nao na makenia device makindara. Na tukitorera ndogina ndo thiku ici atiri to kugura migura tu peke yake. The next phase ya andu aria magutonga makiria ni andu aria makuigithia thiini wa ni andu makwambia gwika kindu gitagwo agricultural. Urimi na meke urimi na njira imwe nene muno. Andu aria matongire muno ni andu aria ma invest thiini wa real estate. Andu angi magioka a Bill Gates maki invest thiini wa technology. Now the third phase ne ndora makuigithia thiini wa agri business. Na tuna mega ngine ya urimi niguo mwina migunda kure mwana wa Malindi ukugura eke mwana ciringi 150 wagura eke mwana tuguteithia uria ungihanda pineapples uria kuhanda avocados uria kuhanda cassava. We offer free consultation na niguo mukenya wothe handu hothe arumari na especially mundu uraragia ruthiomi ru twaragia ri agie umithio wa mbeca ciake. Na twita Dhahabu Land Limited ndiko toroga muthenya wa 31st ni tugako Saturday no haha ni ino ya ni 30th of this month ni tugakona kindu gitagwo Dhahabu Investors Day kure mwena wa Ruiru Sport Club. Na tugako tukilaunch product cigana tugako tukilaunch project kure mwena wa Malindi jeru very new. Actually you love it. We mwigithia hari uri na mwirori wa Kameme TV please to tugako tu live Kameme TV o make sure no werorera no make sure no weka atia no ka event iyo na andu aria othe magithite kura mwana wa Nyanyuki. That's phase 2 phase 3 phase 4 phase 5 na phase 6. Nyanyuki ri umati na ina phase 3 na ciothe ni thiru ni tugako tukimahe title deeds yao muthenya ucio
muthenya ucio na andu aria maigithire kure mwena wa Matu Dhahabu Prince na tugakorwo tukimahe title deed ciao tugakorwo tukira makiri ma title deed 1,000 kwambata na iguru niguo na niguo muigithia wothe tugaga mugunda ni title niguo na tugaga guarantee ile kumenyaga tu netagura mugunda ndonio bacon ndona ni wikitwo street right ndona gwikitwo perimeter fence kindu kira kindu mamenya mugunda ucio ni wakwa ni title deed na tuta Dhahabu Land Limited kwitukira management board of directors na staff aitu othe na aigithia aitu othe na we wenda kuigithia thini wa Dhahabu Land Limited tugatungana hare 31st of this 30th of this month hare Saturday Royal Sport Club okay wa mbere tucokerie Ngai ngatho hamwe wa keri tugutare ni kioneki gia Dhahabu Land Limited next year gikoge kihana ati tuko tucoke tu launch product njeru tucoke tumuhe title deed title deed cianyu coki witire project ile ru mundu egukioya mundu arihe athiete urihe tucoke tugakorwo twina band gakorwo twinira wega tugakorwo na burudani za kutosha chakula iko booze ziko you come and we celebrate together yes na nituigite mawatho mothe ma covid laws mask no sanitize adu ma sanitize na please we utathecetwo thio theco yes tuwe jajo niguo tuhote kuhingura bururi witu tungikira tutago gwikwo jajo Kenya kwina kundu tutangihota gukinya na kwina mabururi turero kundu ungithie utari muthece na kungi tugakora twikirito ngina red flag Kenya ndubati ngina andu akundu matifati uga ngina Kenya na ona ithu enyewe ona twagutira gutugithima bururi ma nanja niguo tuhote kuhingura economy ritu wega no nginya twitikire gwika atia guthecu niguo tuhote kuhingura economy ritu ria Kenya yes muno nyende tugitiriha ona utare mundu wi hau mundu rarigwo hihi ona angianjiriria ku nigetha akorwo akiigithia na ona angienda kuigithia na inyuiri angimuona ku nigetha tukorwo tugitiriha okay wa mbere ni ati twina mugunda kure mwena wa Nyanyuki uretwo Featheridge Garden na ni brought cia 50 by 100 si kire ni gated community tukita perimeter fence tuga grade mafarafara twareke ku grade mafarafara tu mako grade mafarafara ni twikite ngina street light wakinya ku ni Karen turathondeka Karen ya kure mwena wa Nyanyuki na brought cia turacende na ciringi 250 ukabuku na ciringi 70 balance wakirie na mieri 6 kure mwena wa Maritu na project itagwo Zandi Garden plot ya 50 by 100 with ready title deed turamere ciringi 85 ukabuku na ciringi 35 balance wakirie na mieri 6 kure mwena wa Naikuru tuna project na Ikuru na Kuru Ridge turamere ciringi 100 Green Park Ridge turamere ciringi 250 ukabuku na ciringi 100 balance wakiri na mieri 6 gutuna kundu guothe ni tufacirire na wagura cash ta kure mwena wa Nyanyuki na cash ithiaga na span ya mweri umwe tukure na ciringi 200 mugunda wa Nyanyuki ri uhutitie barabara ya Edana iri rekirwo rami na ni yambitie gu compressor maram in preparation ni gwe ikirwo rami ukima haria mugunda witu uriri niguo thi haria Samuel Eto Academy na kwori ni kilomita 2 kiwanja kiu nikio timu cia nanja cia bururi ciruka gutrainira andu moka gutrain marikaraga ku marikomaga ku wafatara guthi no wigithie niguo wike holiday homes kututa Dhahabu Land Limited nikio turakwe mugunda ucio na ciringi 200 cash money na kure mwena wa Malindi wagura cash handu wa ciringi 85 ukugura na ciringi 70 ukeheri ciringi 15 wa Nyanyuki ukeheri ciringi 50 wa na kukure mwena wa Naikuru wagura cash tukore ciringi 200 meri twakuheria ciringi 50 wa na niguo tunyitana namba citu na tucerere kure office tu kwa mwena wa Thikari uguture namba ino 0707 177 177 kana namba ino 0711 082
110 niguo yes cio ciere ni mundu ni gukorwo agiteithika yes na ni ngatho muno kama ni undu wa guka na gukorwo gitwandandurira njeno na ona muthenya wa Saturday yes. wa ikorwo na muthenya mwega muno makiria yes. na kaya rathime wira wa mukomanya athime na twa invite eroria Kameme tugako twi live utakahota guka tugako twi live Kameme TV na Kameme Radio yes asante sana ni ngatho muno asante rori wa Kameme TV ucio ni Kamau wa Dhahabu twako tukiaria undu umwe na Mary cigie kuigithia na njira ya ngundu ngihoka ati ni wakorwo kinyita undu huo na wakorwo ugithoma kaundu kamwe kana Mary na tugithiaga na mbere no ndirakuririkania ndiragutugana ciringi 250 kahinda gatakiri kuraihu na ukuingira thini wa thimu yaku ikire pay bill ya 7716393 account wikire pata ciringi wikire ciringi ciaku 100 7716393 account ni mwikire pata wikire ciringi ciaku 100 na nie ngonegereria ciringi 150 kahinda gatakiri kuraihu koguo kihanyuke wike ugwo nigetha ngoro na kanyaga gukunegereria mbeca icio gukuthini wa Kameme TV kumenyithia ati Ngai ni arikanite andu wake na ona kwina moritu maige ni akoretwo agicokia mahoya maitu na maku agakumenyerera agatuhonokia na ni wega tumucokerie ngatho na no ukorwo kirathima mundu kana murata kana mundu wothe arakuhunda na thimu na rwimbo rwa mahoya rwa wa Kabura Joseph na nigetha wamukire rwimbo ruru thimu-ini yaku rwita skiza tune uguthi hari he thimu yaku hihinya *811*30# *811*30# ukorwo ukirathimwo ni rwimbo ruru rwa mahoya rwa Kabura Joseph *811*30# rwimbo ni ruru ukwamukira rwita skiza tune yaku Maria matoire mahoya ngirwo hitho-ini ni moibuku Ngai ni aririkanite andu ake wi mwega mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo mahoya ni Ngai ni aririkanite andu ake ni atucokeirie mahoya ona gwi kurito na kwina COVID-19 ni atuhotanire agatuhe ugima wa mwiri ungienda rwimbo ruru rwa mahoya rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811*30# oringi oya thimu yaku uhihinye *811*30# na rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku ni mona ugage ni mahoya matumito kinya hau kinyire mahoya Maria matoire mahoya ngirwo hitho-ini ni Mwenari wa Kameme TV ngatho cia mwanya muno makiria ni gwithi na mbere na gutwirorera ni tukenaga muno riria urathi na mbere na gukinyukaniria na ithwe twatiriha wega na Kamau he undu agweta aiga kaingi ono githii kugura ngundu kundu ta kuria riu andu maragura mwena wa Nyanyuki kwina riera riega gutire na kindu tungigita riera ritithukangitio no ithuothe tutingikiiganira na Nyuki tondu ari tugwitwara guku ithwe turaikara kuria kwina hihi ona kwina iganda kuria hihi ona micii itu turaruta ikiria gitagwo giko kiria twarikia gwika maundu giko kiumaga ri tungihota atia guikara nigetha tutigathukie maria maturigicirie na ithuothe tutigakirware tukakona ugima muru wa mwiri na tuhote gukorwo tugigikara o wega giko gitu gigathie o wega tukamenyerera maria maturigicirie na miri itu igagikorwo ikiri miega kuguo ri tugukorwo tukiaraniria na murugamiri munene kuria mwena wa EcoSave Africa niwe Daniel Wanjuki atutaririe atiri ni maundu mariku tungikana ri ona turari horo wa giko ri turari horo wa giko kiriku na ni maundu mariku tungika kana ni atia tungika twita community na andu othe nigetha tukorwo tukitigirira ati giko giki ni twakorwo tugigite na njira iria yagiriire bwana Wanjuki ngegia mana good morning good morning we mwega ndi mwega muno kura uma ni kwega ni kuri thayo ngakena muno ni ndo arika huko kwani niguo wauma kaunti iriku tondu wendi ni kaunti ya Kajiado county na wakorwo gikinya thaa ici kwi mbura kuria kwanyu